riria mamukuire ri na magithie ikeno ri yes agiciria we ri ni macokire makimwikirira kanyamu agagikanagiriru agicunga akiwacunga na akivurica akigucia mbeca kuma bengi na agikomba yes atengiria agifuriza akigucia mbia bengi na wa muico wake wakomba na turi ari na tu M-Pesa ini ri akimane ona tu agikate akimanega ko akimatinde kate oyai na ndu akigubo jitai indo ciakwa no ta cianyu turaria ruthiomi rumwe wajita no ya korutwo ko yes no hari arutirwo Airbnb aikazo makomborete Airbnb tare kwao edi yes Airbnb ekona kila kindu ngimenya kana Airbnb yasa ndungimenya ni rwathie kou Airbnb asa ni hakwa ndothie ni hakwa ndothie ona uthigiru takoragwo na riu acio ni mamikomborete yes ngwicia tathi gutaigiri tondu uyu athie kumurora tondu akirwo hari ari tondu wa mwiri hari ari ni ara matikagira kianya muicio nyumba icio ri agikimuhurira ri yes amuhuri agikirwo hari ari no menye na mbere aririkanaga mutumia ni waririkana ane kiro mundu wanyu yari maututi ira mundu wanyu akomete kundu agikirwo agutu agwa toriwe thibitari yes igana ria 87 hatiari safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwo Man Simon nina nigetwo Katatu Kihomoka. Asante sana Jose Gatutura featuring Kamoko bwana waruretwo Gashone yes of course they've been dating the same girl yeah na sasa Kamoko naye anasema hata nililipa nyumba naye Gatutura anasema mtungia gas ile ambayo imekuwa ikipikia Kamoko yes kwa hiyo nyumba ni mimi nilinunua ndiye alirifio hata ile mkeka unakanyaga we are dating the same girl yes ruma like na gukohia megukohia magafundithia mitugo atire fata it is a wastage of time. Let me tell you there is no need yes tondu muthia karigagia riu no mwe wocio wacio karigagia no mwe wao marikia bara ila kako si unaenda huko unaweza na yote ndio nilikuwa tu na supplement na Kamoko ndio lega tutulore katia Kamoko tutura no orero yes ndio igereirwo maguru guo wanyita na gacoka akanyitirio kindu gitagwo ngirathi ya waini akiagwo horo riwe atiriwe guthiete riu bara kuria mundu uyu ni nini unawezaje ni mix iki namna hiyo mwira na gatia na Kamoko how can you cheat on me yes ndio rume moragi nini nimekufanyia nini unaniplay kwa nini ni nini sifanyangi akiroga tutura sauti tu yenyewe by the way Nijua magini ona githori metagwo de mauru matiendaga itharu ni mauru oikari au orera ocoke ore na we kore atiri ona ni ugugeikaranga tondu riu ri ojoini family ni ugigituka ni ugugeikaranga gatire bata bara tire bata wa kuestimada itora wa rumeri arume enda njeru yes my friend ajiriri atiriri a very good friend of mine me kuma magaikuruka mabatha na muratawe yes magaikuruka ku mabatha na titene ni twarikania na covid oro uguo nwanyita hinde kwa hingurirwo watuka ni kwa hingurwo ri ni mari na kabiashara matarikitie nako na kuria kienda na kuria ngurumo kuria Mambasani na ni meguikuruka na mathi yako for 2 weeks yes nigetha marikio na meka uria mekaga na magigeikuruka ri makiambiriria maira mao mahiare nthe maria makirutaga na riu hwaini ri o ni Mombatha ri Mombatha utikomekaga tene ni undu wa urugari ucio riu ni akendaga ringi ugakiumira ukerorangira andu ugakuhiriria iria especially mikawe no koragwo kuhiriria na iria ukahurwo ni breeze yo by the way karuhuo kau na no ukoraga mikawa by the way ukoraga ihuragwo nginya mugithi iyo ndu cia muthemba ucio Mombatha na ni gwikoragwo gwikwega na nikio iguaga ate kuingia ni
rahisi kutoka ngumu inakuanga matanga. Yes. Wanyita. Magĩikũrũka rĩrĩa magĩikũrũkire rĩ. Nĩguo. Na mekĩambĩrĩria rĩu tũmaũndũ twao hwaĩ-inĩ magĩthiĩ. Kuma manda no Monday Tuesday Wednesday rĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ ithabu itirĩ na andũ aingĩ. Yes. No kuma Thursday Friday Saturday and Sunday. Yes. Nĩ ũkoraga kũrĩ andũ. Watu wanafurika. Na muthuri ũyũ mũrata wa muthuri ũyũ waheaga ũhoro ũcio rĩ. Agĩkira akĩona thikũ icio anga nĩ nyingĩ. Nĩcingĩhire mũno. Nĩcingĩhire mũno. Yes. Yes. Akĩona airĩtu erĩ. O kũu irabu-inĩ icio. O kũu Mambatha. Mararia Gĩkũyũ. Yes. Na marakira makamwĩra atĩrĩrĩ ona tũrĩa kĩgumo. Tũrĩa kĩgumo ithuĩ tũtirĩ kũraihu. Tũrĩa kĩgumo. Kĩgumo ha. Kwanyire kĩgumo. Sasa gwitũ ti kĩgumo. No kĩgumo tũriganĩtie hau. Kĩgumo ha. Heho. Kautira andũ etagwo heho na nĩ harĩ heho. Ithĩtiguo. Na hau rĩu nĩ marakĩmũ explain wega. Yes. Na muthuri onake nĩ matũra marĩkũ. Matũra mau nĩ amoĩ wega biũ. Nĩ amoĩ wega mũno. Rĩu rĩ kaĩ ũgĩcemanĩtie na andũ akwanyu rĩ. Na andũ matũra ũĩ rĩ. Yes. Kaĩ mũtegũkĩaria Gĩkũyũ gĩthire. Ona wĩigua wĩ comfortable. Ũkĩigua wĩ mwega. Yes. Ona ũkĩmathamagia rĩu ũkameherania ũkaingĩra hau gatagatĩ. Ũkarĩo rĩu nĩgetha wage no story. Nĩgetha ũkaheo no story. Yes. Akĩrĩa kwanyu andũ. Story imate. Yes. Na ikĩmata. Kwĩ mũthenya wa Thursday. Yes. Magĩkundanga we. Yes. Maicoka makĩrana atĩrĩ rĩu ona rũciũ rĩ. No tũcemanie mathaa fulani. Tũikũrũke kũndũ gwĩtagwo Mutwapa. Yes. Wanyita. Tũharũrũke kũ? Mutwapa. Tũthiĩ Mutwapa. Kũu nakuo twambe tũrĩange kĩ? Tũrĩange story. Na mĩtĩ. Na ikeno. Yes. Aingĩ makĩmwĩra atĩ kũu ona nĩ kwĩirio twĩkaga atĩa. Nĩguo tũikaraga. Ithuĩ tũikaraga kũu. Kũu nĩ ũgatũka. We nĩ wogoka. We nĩ wogoka. Yes. Ona nderirio cio. Amwĩrire. Amwĩrire. Ekwarũka Mtwapa wiki. Athire Mtwapa wika. Yes. Nĩga nĩ ahabire fani we. Yes. Maicoka tondũ wĩrĩtu maramwĩra nĩ cousin na their cousin. Their cousins. Makĩrĩkia kũhũranga mĩtĩ rĩ. Magĩkĩmwĩra rĩu ona handũ ha ũtinde ũgĩcoka na kũrĩa. We koma kũ. We no ũkĩ ũkome ũkũ. O gũkũ. Tũrĩa kũmwe. Rĩu nayo ũkĩiguĩte ũguo rĩ. Waigua ta wakinya. Mori igĩrĩ. Mũndũ ũmwe. Na nĩwakora nĩ akĩgumo. Nĩ akĩgumo na kũndũ ũĩ. Na nĩ kũndũ ũthiangĩte. Andũ mararia Gĩkũyũ. Nĩ atĩa mangĩgwĩka acio. We wĩ comfortable. No kwĩigĩrĩra. Na nĩ mekũinũka. Yes. Mekuoya gakari hau. Mageka atĩa? Magagĩthiĩ na magakua. Yes. Mageka atĩa? Magekuĩra mĩtĩ. Nĩgetha mathiĩ na mbere magakerakere. Mathiĩ makahũre cerehe. Yes. Makinya kũ. No igua nĩ mũthenya ũrĩkũ rĩu ũcio? Ũcio nĩ mũthenya wa. Nĩ Friday. Nĩ Friday rĩu. Nĩ Friday. Nĩ Friday. Haya. Na ũyũ my friend no mekwaria na ũrĩa. Na akĩmwĩra handĩ ha Mtwapa. Yes. Wona ndarĩkia nĩ ngwĩka atĩa? Nĩ ngũkwĩra. Nake akĩmwĩra nĩ sawa. Na rĩu tondũ andũ merĩ andũ matitindanagĩra mũndũ. Rĩu ũtiganaga na mũndũ nĩ mũgima. Na tondũ andũ arĩa ararĩ nao nĩ ũramonete o nawe. Na waigua nĩ akĩgumo. Yes. Na mũthoni angĩgwĩkwĩra etagwo Wanjikũ ũngĩmenya nake. Ndũngĩmenya. Andũ magĩtagio ibandĩ. Ndũngĩtia mũndũ gĩbandĩ. Ũyũ ona angĩkorwo mĩeke ĩno yothe atũrĩtaga etagwo mũthoni. Etagwo Njambi. Tũmwĩtaga mũthoni wa digital. No etagwo Njambi. Ũtakĩrwo na kĩbandĩ gĩake. Aca. No kũmwĩtĩkia twĩkaga atĩa? Tũmwĩtĩkagia. Yes. Mathiĩ rĩrĩa mathire rĩu haha nĩho ũhoro rĩu ũkũrehe thĩna. Wanyita. Yes. Tondũ mũthuri the following day rĩ. Ndekuoneka. Thimũ nĩ mũtenja. Ndamenyaga kũrĩa arĩ. Rĩu nĩ kwambĩrĩria kũrũmĩrĩrwo kũmenyage kũrĩa arĩ. Agĩethagwo. Na ũrĩa rĩu aramba gũkĩmwetha rĩ. Nĩ mũratawe. Nake mũratawe nĩ arahũrĩrwo kuma rũgongo. Tondũ rĩu rĩ nĩ Saturday. Yes. Nĩ kinyire thaa 4 cia mũthenya. Thaa 5. Mũndũ ndareka atĩa? Ndarĩ aroneka. Ndarĩ ahoririe thimũ. Nĩ egũcoka oneke. Nĩ egũcoka oneke. Mũndũ mwega hihi kana. Reke tuge aima hau egũtwarwo thibitarĩ. Na rĩ Mombatha. Aima hau. Arathiĩ direct. Yes, thibitarĩ. Yes. Tondũ rĩu rĩ. Airĩtu aya akĩgumo-inĩ quotes rĩ. Heho rĩ ini quotes rĩ. Nĩ mathire kwa ũrugarĩ. Acio rĩ. Yes. Mamũkua rĩrĩa mamũkuire rĩ. Na magĩthiĩ ikeno rĩ. Yes.
agiciria weri ni macokire makimwikirira kanyamu agagikanagiriru agicunga akiwacunga na akivurica akigucia pesa kuma bengi na agikomba ategiria agifuriza akigucia mbia bengi na wa muico wake wakomba na turi ari na tu M-Pesa iniri akimane ona tu agikate akimane ko akimatindika atia oyai na ndo akigubo jitai indo ciakwa no ta cianyu turaria ruthiomi rumwe wanyita no ya korutwo ku no hari arutirwo Airbnb aikazo makomborete hivi Airbnb tare kwao edi Airbnb kona kila kindu ngimenya kana Airbnb asa ndungimenya ni rwathie kou Airbnb asa ni hakwa ndothie ni hakwa ndothie ona uthigirwo takoragwo na riu acio ni mamikomborete ngwĩcia ta thikũ ta igĩrĩ tondũ ũyũ athiĩ kũmũrora tondũ akĩrwo harĩa arĩ tondũ ũrĩa wamwĩrire harĩa arĩ nĩ arĩa matĩkagĩra kĩa nyamũ icio nyũmba icio rĩ agĩkĩmũhũrĩra rĩ amũhũrĩ agĩkĩrwo harĩa arĩ no menye namba ĩrĩa aririkanaga mũtumia nĩ waririkana neho ĩrwo mũndũ wanyu yarĩ maututi ĩrai mũndũ wanyu akomete kũndũ agĩkĩgĩrwo mũrutwo au atwarirwo thibitarĩ igana rĩa 87 atĩa rĩ na gathiri atigirwo akĩrĩha na rĩngĩ ũmenya ũrĩa gathiri karĩa ga rũgongo ndegwĩtia kanini atĩrĩrĩ ndũĩ andũ acio maroraga makarora M-Shwari yaku makona ĩngĩkomba mbeca cigana rĩu yocio gwatuĩkaga no ĩkombe 30 makiamba magĩkomba kau makaigira haria makarora KCB ndio kwa makona nginya KCB ni kuri makarora makona ina cigana no igucie gabao au no igucie gabao makeikirira magacoka ru makaigira account-ini yaku ndio no rake mahekiria namba cia kiria makagucia kuma bengi nginya kiria niguo magicoka ru magakiuma ni gutuikaga ati ni merire ki ati katiriri he mundu matiga are kwakwa makome ucio are kwaikare hau he mundu matiga niwe mekate niwe magira uyu menyerere thino tijaga ti kwega uguo it's not good na mitego no ndiragwa athuri especially rika riakwa aria mata experience ile maundu mamwe mari anake ni kwenda ku experience maundu macio ningi wi kuraya na kwanyu kwenda gwika tu maundu hiare ni there no ni ugucoka kuri ati ngenda thiri ndiriaga ki ndiriaga mumitegi na ningi ugiciria wi mugi ugaikora ati he mugi ugukira na pogu pata poguzi na ukiona vyaelea vimeundwa usicheze na mtaka cha mvunguni shati ya iname utainama utatoa pesa kwa bank kawanu ite 7 wanu ite 7 ya Airbnb pia unatika makirafu mura utora Airbnb agakwaure uhorerete wega piu amari arakaga mwichiaga kamwira cheers mwichiaga gino wani mori igiri ha ni toti cheers mutiago kero good life good money ega kwera hiti mora muzera wa biri ega kuyohoro tondu muzera wa biri andu etagwo Njoguinde ega kuhendeto eri ugacigwa ugatheka ogwe uri muzera wa biri asa etagwo Ndigithuka baru etagwo Muturoboya an inspiration kuma rugano rwa mundu etagwo Juthufu
na uria akirotire na uria acokire gutuika munini wa Farao na akinengerwo nginya thito matuko maria mari matene hindi iria mari kurio kombo-ini wa Misiri. Na ni arakiuga riu ithuĩ twatuo ngombo Ngai ari tutuaga mabaruthi na ni nguririkanie ngwire ati ni urituagwo no urituika ngombo na still utuike ngombo ringi Tukiyo tuweke baruthi. Yasa. Si lazima ukue baruthi. Yes, si lazima. Tondu riri. Ugigetuika ati wi ngombo na wakirikia kuma kombo-ini. Wagicoka gaituika ati ningi no wakierereka no wakiehera from the tenants na kuma maundu maria ukegwo gukorwo gika. No ugucoka kombo-ini ringi. Hau niguo. Tondu ciana cia Israeli tiagire guthio ningi kombo-ini Babiloni. Tondu ati ni mari kombo-ini Misiri. No matuikire. Exactly. Na maundu maria kaingi na kaingi maturiaga ri ikoragwo imirimu ya mucoka. Ndikanu ramenya uguo. Of course. Maundu maingi makoma mirimu ya micoka. Na ndikimenyaga problem ikoragwo iha. Ni tondu ni ukoraga ati mundu ucio arohirwo tondu rita ria mbere no akanitio horo wa kuiya na agikiuga ni atiga akirra sifu na akiuga ni akatia ni atiga kuiya no ugacoka riu akora araririra njera kuria kamite kana kuria kungi tondu anyitiirwo o kuiya o uici-ini oro ucio ringi na ringi ni ugikoraga maundu macio no matutuaga ngombo na nikaigua ndakwira ati no wikore kombo-ini na no ni tondu ndurenda kurekio kombo-ini ukombo ucio ri you will never be a pharaoh. Ndugirigo gatuika baruthi asa ndugituika ndurigo gatuika Farao ndurigo gatuika munini wa Farao ndurigo gatuika baruthi ni tondu ringi na ringi ni twendete ku revisit ona ni njirigite kwenda kata ngamwira there is a beauty in gukoragwo maundu-ini toxic ni na nuonaga mundu wekora thini wa situation iyo no wikoraga agicoka still hau agerie ringi toxic iyo ni ta hega cama gakoragwo keho gokombo keho there is by the maiga rekengerie ringi rimwe gugathuka makiria toko ni acenjirie it happens no kindu kiria kimariaga ni undu wa kaundu kuria maigaga atiriri better the devil you know than the angel you don't know. Eka no nginya makari kamari tondu ningi nao na andu na ni mari guoya wa kwambiriria ringi. There is that guoya wa to starting all over again. Kwa guo kona Reke njoke hau no kora hatirari hega. Reke tugerie ringi tokorie gucenjia. Ai toko hokona kivumbi. Yes. Ugatonya kuria thukuru ria ndaigure wetagwo dust management. Ri kivumbi chenye utaona. Yes. Yani ukoraga tagwo dust. Yes. Na mundu ajiria kijana ni muno gutiga mutumia ucio muhiki ucio. Niki. Who knows? Yes. Na otaga muno mutiritaga na you know ni maundu mangini wa makaginya gona nitakurogwo nitaguka saitani keho ka saitani kare kurigithie by the way you are there yes you are married yes you have a side chick who is very toxic she can even beat you up. You tell me what is that? That is like a satan. Yes, you are married but you have a side chick who is very toxic. Na ona twakwariria ndige muigua soka tukakuona runingi muri onake abaya njugaga ate ani koja karo dikwenda woro wake ndigiria na mbere karo dikwenda woro wake nie. But you see, when you're married, yes, it's a very different case. Na you are supposed to have a very soft life now kuije. Yes. But when you go there outside, typical hada. Na ngejeka se yo bari ko ina soft life na kukoja. Kukoja mambo marito ete. No, there has to be something uruita gukorogo. Yes. O saitani kare. Nado ni maroga ko. Nado ni maroga ko. Mundu aja. Eni agakoroga. Ayo ndio mwe dirati. Na by the way, ugakoroga mundu ucio by the way. Mundu ucio ni toxic. Pio. Pio mundu toxic. Aroka by the way ginyana muikarite ni kurehe gicajama. Ne kuvuruga. Na kunyita gutuka kwira muinuke. Ya mazati. Ya kunyita gutuka kwa maruke. Mukaruka stairs muikite. Muinukite. Muinukite. Yes. Wazo ko gatura ribatiri udogi.
Mundu itu ndikwenda woro wake ni Masai. Wacha ifike hapo. Mimi sitaki story ya Muthoni tena. Mundu ni ndigena mundu roka kundehera giconoko mbere ya arata. Na ithu tukakwira mundu ucio mamureke ngwire uguo thiite eguguthukiria gwaku aguthukirie wira aguthukirie maundu mangi maingi muno na we ukaiga hatiri undu tanga ni ngutigana nake hau anginyia ni ndatigana nake o maito angari tamakama twacoka tukamuona na ni umwirite ora twakwirire ni unani man sasa maranjira ndigena umwirite nginya ora twakwirire amanjira ni uguthukiria gwakwa agoka riu ndia kanjorota akajorota ati egukwira ni wathukia gwake manya maigari wathukia relationship. This can be tough my friend. Yes. Kogo ukombo cio niguo ndirakuoneka kuonete no utume wage ukana twika baruthi because after all it's like I don't know whether you enjoy kana ni ugo turauga gukirogwo kana ni guthukio kana ni guthiururwo we don't know. Todo na tari uri ona kono mukagua wa mburi piuri ito uroire ri kwari ho ama no thiu mwirira ngukwiraga maundu mamwe no gorira thina ito yo kwira problem na twacemania kanjorota we kwa jamaa sai mwendi kana kuone ndaci-ini yakwa no thukagia gwakwa na gitoyo imagine no gacoka ukombo-ini uro warumirwo mbere ya rume ugitwo nginya circumcise toboriri na makiria malong ugitwo nginya circumcise nanyita ukirite orerete piu na tiwa wife asa ni side chick meta go kirade kameta gwatia alikuwa side chick etio jua magitwo kirade acio juu yaja ndithi kujua magito ti ora we korea nyumba asa ti ora uraciirie kana ura mugite ciana nake hapana ni ucio na igito kakwira andu ha ni uri onero gwati pio kaguikaria thi twaje tuketana kamucemanio kangiru gatari kaha kakwira tiga na maundu mariku matigana muhiki ikaro wonaga ithuĩ tũikarĩte manga-ini nĩ gũtigana na mũndũ ũrĩkũ nĩ gũtigana nake Masai mũndũ ũrĩa o maitũ wa njirũ acana naye acoka Saturday no ĩngĩ nake mũgithi agoka kũnjorota ere rake DJ agekĩra amenipe kamuti agekwĩre siski raina rwĩmbo rũrĩa ameniweka huru kweli naimba haleluya nĩguo raina ruo DJ agwĩkĩri woete moko ũguo igũrũ uiyorereirwo wewe unaiga amekuweka huru kutoka kwa sisi ambao tumekuwa tukipatia mawaidha ya kuachana na yeye ndio ukaginya hali tu madam ucio ni ukatuorotete twitaka twitaga jagiri zinenye murathukia gitoero aiwa batwire Jesu tuohere atuiguhera safi muthe wakwa ni ari na kaburoti Isili ni ari na buroti Kariobangi ni ari na buroti Gitengera wanyita rĩu akĩrĩkia gũkũhurũka rĩ indo icio gwatuĩka ciĩkĩte irengerwo wancaimo itemengwo igaywo wanyita na nĩ akĩgaĩte agakiuga rĩu kaburoti kau gake ge kundu gwitagwo Kariobangi kana Isili kendio wanyita twakendia milioni 200 mukuru akangutha twendi agikingutha twendi na githindi akicenjia ngari we ni gucenjia ngari we na wathukirwo ni nda hau na thoguo ona haria muikara ni kugairwo we kari kendo hapana riria thuri methaga indo yainaga ndaci
That's your father. Atio karagia kiranga kirwa. Ngambiririe riu kuona tari ukwambia gutengerania nani na nduramenya kuri indo ici ciikite atia ciumite to ni gukira indo cia magai. Yes. Na akiri ni aguka ni kuigua ri horo indo cia magai. Yes. Riu kagia ma pressure to turari nawe agakianga ciathire agaciikurukire ni ukwambia nginya kurwara no kaingira ukanyitana na ngengi nigetha wethe sekeri wethe indo. Riu gatagati-ini ugagikuira kou kana ukonjera kou kana ukarwarira kou. It happens by the way. Riu koguo kaingi na kaingi no wega tondu especially andu aria magayaga indo ni mokaga gutu teacher mategutwira kuria maciru. Yes. Riu ukaguo no korwa ni andikite wiru kade kakaiga gitoero. Yes. Broti ira ihari akaribangi. Yes. Broti ingiragia matano. Yes. Ndahe gitoero. Yes. Riu ala mbukoragwo na ni mochi kanu amuchi na wajiko na DJ Karis mbataragi me ora ingiria matano mweri batiramenya magimenya yako hapana magona ndo acenjia mataka baba gia kuate no ne kofugo wangario ti yako nimewekwo hata hiyo mataka acio yako makanyitwa ne keondo na kirongorera nyoko guita ogwo wana mwicho kaigwa mundu ciana ke ndaroka wire na ke na pressure na stomach ulcers. Riu ne hega mundu aikaya kimenyaga o mundu ne ari kirathimo giake niguo na kirathimo ni kiri ihinda ni kuri irathimo cia andu ciana take even 20 years to realize them. Of course ni kuri angi by the way the same kirathimo kia makinyire mena miaka 5 after 5 years it came ona ni kuri angi by the way o kirathimo kiu gitaka makinyira na ni makaima thino matari makiona o magietereire o mekite atia meteire kirathimo kiu o metereire no riu ri the thing is good to believe and kuririkana atiriri o mundu ari timeline yake. Yes. Ona nyamu iria ngwiraga ciaingirire kindu gitagwo the ark. Yes. No anyita nyamu iria ciothe ciaingirire the ark gutire nyamu yari itonye the ark yacereirwo yasa no na ndieciragia ciaingirire hindi imwe hapana nu wari kigwa katha vina ndiro ciaingirire igiri no ngwiciria nyamu ta dino hori. Yes. Na toto iciri cia kurite tene itiakurire the same day na nyaga na sita hapana makurite mbere mathiage no merie gikura othe mari thabina-ini. Yes. So it does not matter whether it's going to take you 20 years to realize this 15 years but the only thing ni ati ni kugerera njira iria ina utaratibu na ndona wakiri ni akinya ano wega twina wakiri gicuke wa nyingi atuthomithagia maundu makonainie na magai macio rego tukiari horo wamo succession maundu ma muthemba ucio kugairwo no ngegaya ngitangigaywo oga indo cia wa bururi oga cie guku niguo so many things no muthe ni tuko tugitoboka thiini wa tabarira ino nigetha tutindike na mbere haria twakinyirie kuma o kiumia kiu kihitukite twina ke guku wakiri abawoe kanya nigetha ugeithie muthikiriria thutha ucio utwe kindu gitagwo recap ya kindu gitagwo kirathi kia last time thutha ucio riu tonye thiini wa ndeto ya muthenya wa umuthi. Thengia muno Mansaimo. Karibu sana. Na MC Gitoero. Yes. Muthi tukuhuna biu. Atiri undu ungi. Ayo mundu abatara guka na mukimo sabaci. O kanyamu kangi ungirianiria na Gitoero. Kamucere. Mundu kwa kuhuna ri ni kuyendera. Very true. Thengia muno Mansaimo. Na ni ngatho muno tondu Ngai gutuhe wiki ingi niguo na ndina ngeithi ciaku cia muthuri gwitwo Mbugua kuma Belgium. Mbugua from Belgium. Engineer Mbugua ajirire wathie ugeithie Mansaimo niguo ndageithika kwe handu mwacemanitie gatene curu no akorwo akimenya no riu tondu ni agitongire ri matuko majio ri iwa kire kure mwena Belgium. Mbugua hari kaundu kega muno mareka gwakuhiriria muthenya wa Wednesday we na athuri angi mari America na kundu kungi mahuranagira thimo kero riu ni hindi turenda kwambiriria riu ingira mitambo-ini majirire mari na athuri kadhaa. Very good. Na koguo maundu maya ni maramakenia muno reke mamakenie tondu riu andu acio mena kuu ri nio makihutio ni maundu maya oraria gutukira gutukira
Ago thitoro ni athitore no maundu no magukiagira na no tugithiete wega. Hindi twari haha last week ni twaririe ndeto cia will na tukiaria in detail mabata kana advantages cia will na tugiciuga ciothe na ndiracemanirie na muthuri uranjiraga kana no muhaka mundu akorwo na indo getha andike will. Na ndiramwira ndathikiriirie kirathi gitu kia ndathikiriirie niguo tondu tukiambiriria ndeto cia will ni twaugire will toko distributed ni kuri maundu mangi kaga ta appointment ya trustees, appointment ya guardians, representative, disposal ya meri niguo na maundu macio mangi mothe twaririe. Na no twacokire tukigweta tukihutia ndeto cia fears ile ikoragwo na andu ile itumaga ukaigwa mundu ni auga he ndikwandika will tondu itumi imwe na imwe na tukiuga ndo wa mbere ni superstition andu ni makao metigirite muno ndaugaga ndahota guthetha gikuo ona niguo mugaga ndahota gukua ndandika so riu andu magetigira niguo angi ni kinyagia last week matioi no akoraga andu makiuga will ndiri na bata no twakirorire tukiona mabata makwandika will na no twakiugire kuri angi maugaga ndandika will ni ka generate controversy kana andu ni makambiria ngucanio niguo mundu mwana umwe ni akona tendwo muno kuri ari angi na maundu macio mangi mothe na also no twakionire uhoro wa ignorance ya possibility iria will maria will kana functions iria will yekaga na tukiuga tiga kunengera na indo ni kuri maundu mangi mundu angihuthira njira-ini ya will na atuike wa guteithika. So macio ni maundu maria twa discussaga last week na gukigia na ciuria nyingi muno niguo na tugi suspend kinyagia wiki ino nigetha tuonekana by the time tugukorwo tukirikia kirathi kana ni tugukorwo tu addressete maundu macio. Na kogwo umuthi ndirenda twarie ndeto cia creation of a valid will kana will jitikiriku ri iroragwo na njira iriku kana ithondekagwo na muthemba uriku kana ni maundu mariku mundu aroraga nigetha uge will ino riu twakora ri tondu twaugire mundu no athie kore will either will ina wakiri kana will igitwo kundu bengi kana mundu akiriona ka box agithira kihingura akiiga na akiandika maundu mari arakienda na mundu utari ho ni twaugire will ni expression ya wishes cia mundu na ni maundu mari mundu atanyaga angienda mekwo mendekithia make kogwo nigetha will yo mundu akora kana will yo yathondekwo ri nigetha etuike ni valid icio nicio iria ciuria andu moragia niki kiroragwo ka niki gitumaga will gutuike riu ino ni yetikirika validity neno ni no iregwo no ni aga gukinyia ikinya ikiro neno ni yakinyia ikiro na statement ya mbere ingenda kuga ni ati mbere ya will oyo the andikitwo gutuike ni yetikirika no muhaka iconfirm ati ni valid kana ni nginyaniru kuringana na mitaratara iria eigitwo ya kwandika will na undu wa mbere uria uroragwo hindi iria gwakinya ni ndeto cia will nigetha gutuike now this one is okay is valid ni kindu kitagwo capacity ya mwandiki wa will kana uhoti wa mwandiki wa will ino. Kiuria kiria mundu oragio ni riri mundu uyu wandika will kana uyu twetaga testator mwandiki wa will ri ni ari no hoti wa gukorwo akiandika will kuringana na kiwatho kana ni mukinyaniru ni mwitikirie ni watho gukorwo akiandika will na kogwo hindi ria twaria uhoro wa capacity ni kuri maundu meri mokaga thiini wa hakiri cia mundu kana magirirwo ni guka na number 1 ni uhoro wa age factor no ungiandika will kuringana na kimiaka niguo. The other thing ni ukinyaniru wa meciria kana mental capacity ya mwandiki wa will na no nyende twambe turore uhoro wa age factor. Mwana no andike will ungithiogorera mwana waku thimu ine yake no andike will ame dispose auge ingikora ingenda will no heo so mwana ri no andike will the general principle ya watho ni ati ciana
citire no hoti wa kwandika will. Anybody who is it under 18 cannot classify to under 18 the age of majority. They tugaga adulthood. Yes. Na mwana no andike will tondu nitwaritie horo wa freedom ya kwandika will. Yes. Na freedom yo irabatara mundu andike wishes ciake, na mwana ari na wishes ciake na no andike. No mwana ucio andika will iyo watho ugite will iyo ndigukorwo valid ni tondu wa incapacity yake by virtue of age. Koguo ni gukorwo ndakinyetie miaka iria watho wa Kenya uricognizete ya mundu gukorwo riu ni mundu mugima ena kibandi. Mwana ucio will iyo andikite ndangituika ya kurecognize ni watho like a valid will. True. Ni capacity yo ne dute ni watho. But also infancy kana childhood kana igemeta atia uhoro wa gukorwo mundu e mwana no age gutuika kigiko kia invalidate will agikorwo mwana ucio akura kinyia miaka 18 either ni athondeka kindu kiria tugite gitagwo codicil. Auge will ino ndamiandikite ndi munini niguo no riu ni ndakinya miaka 18 na tondu will ile ndandikite ti valid niguo ukandika codicil yakuga ni nda adopt maundu maria ndandikite haria riu matuike valid tondu ndakinya miaka. In the alternative no auge will ile ndandikite ndi munini riu ni ndamieheria na ni ngwandika will ingiri wiria igutuika valid. Koguo will yandikitwo ni mwana itari valid no evalidatewo mwana ucio agithondeka will ingi aneneha kana agithondeka codicil ya ku adopt maundu maria ugite. So that is one way. But the general principle ni ati mwana wothe ndagiandika a valid will. Koguo mwana akua na nduko ici jana ciena indo niguo ni uguthii ukore kwi mundu uhetwo uratwara ngari ndakinyetie miaka 18 na ngari ni yake na maundu mangi maingi. Na koguo hindira mwana ucio akua tondu ndagiandika will, indo icio ahetwo angikorwo ni ciake then ciagirirwo guthii through intestacy. Mutaratara uria ungi wa mawatho maria twaugire ma intestacy na nituri marora. Now the other way ya kurora capacity ni issue ino ya mental capacity. Mundu uyu urandika will ri kimeciria make ri ni makinyanirite gukorwo agitikirika ni watho kwandika will. Na watho another general principle ni ati mundu wothe uri na kana all persons of unsound mind andu aria meciria mao matakinyanirite matingiandika will. Ni tondu meciria mao ti makinyaniru. But ni hari condition igere iria ciroragwo nigetha kumenyeke mundu uyu ri ni mukinyaniru meciria nigetha etikirike kwandika will. Na undu umwe maundu kana undu umwe uria igoti riroraga ni kana mundu uyu ri athondekire will mbere ya arwarite kana after kurwara kana gitagati-ini giki ari murwaru. So the time of affliction kana hindi iria gia na thina uyu wa meciria. Undu ungi ni ati will ino yathondekwo tondu ni ukoraga kuri andu angi makona thina wa meciria no ni kuri gitirifu giukaga ugakora mundu ucio meciria make ni mega sawa ni ta muhonu. Koguo watho ni uroraga will iria yandikitwo kahinda gaka atari na thina uyu ri ni valid. Now nigetha mundu utuike kana kumenyeke mental capacity yake watho ugaga no muhaka akorwo na uhoti wa ku understand maundu maria areka. That is number one. Ati mundu yana gikorwo meciria make ni mathuku ri ni ara understand ni ki areka tondu ti thina wothe wa meciria utumaga uhoti wa mundu ku understand maundu wehere. Ni ukora kwi mundu murwaru no ni mukwaria nake na tiga wiriro ni murwaru ndungimenya niguo ni tondu capacity yake ya ku understand maundu ndiri ra affectwo. Koguo mundu ucio angithondeka will gitagati-ini kiu ari na that understanding then will yo ni gukorwo valid ona angikorwo meciria make ti mega tondu kiria kirarorwo ni understanding. Ni aramenya maundu maria areka ni arataukwo ati ni will arandika. That is number one. Number two ni ati
no muhaka akorwo na memory ya indo iria araheana. Ati mundu uyu ti kwirwo arerwo indo ciake ni iriku. Ni kuririkana araririkana akauga ndina mugunda Kamuru, ndina ngari namba fulani, ndina shares handu fulani, memory yake ni njega. Ati ona mundu uyu atari na meciria mega, ni urona ni arahota ku list indo ciake ciothe, na koguo meciria make matikinyetie handu ha kwirwo darada study maundu. Koguo memory yake iri intact. Koguo mundu ucio ena capacity ya kwandika kana kuheana will. Another aspect iroragwo thini wa mental ni ati mundu uyu ni ara understanding nature ya maundu maria areka. Tondu ni kuri mundu ungikorwo akimenya indo ciake, no akiandika haria areciria ni kwendia rendia. Koguo nature ya undu uria areka, ni aramenya undu uria areka ni kwandikana ni ndeto cia mugunda, no thini wa meciria make ndarahota gutaukwo ati ni kuheana araheana indo ciake. Koguo ni ara understand uria areka, nature ya maundu maria areka ri ni arahota kumatofauti thania. Na koguo mundu uyu angikorwo ari murwaru meciria, no ni arahota gutaukwo ni maundu macio matatu. Ati ena understanding ya maundu maria areka, memory yake iri intact, na nature ya undu uria areka ni araumenya. Then mundu ucio incapacity ya mental incapacity ndege invalidate will. Koguo will uyo na mundu ucio murwaru ni gutwika valid ni tondu maundu macio matatu mariho. Thank you. Kitobe turugame hau. Nigetha muthikiria nake akorwo athagumia hau. Ati ni kuri mundu ungiandika will ona murwaru. No ndeto ino ru yagithie magoti-ini kana kuria kungi, will no ituike ni valid. Ni gutuika ni valid, so long as understanding yake ya maundu na maundu macio twarora na memory yake na ku understand nature ciothe ti affected ni murimu uyu ari naguo. Thank you. Ani tuko tugithia hau hangi kainga atari kuraihu. Githomo giki giaku akiringura gikwenda kahora. Egera urirwo ni andu okuma benda yothe tondu wa nature niguo ya understanding na memory na nigumatwara o uria makwenda niguo kahora. Thank you. Asante sana. Tuko tugicokeria kahinda o kanini tu na nigetha tukorwo tugithie na mbere na guthoma na gukimenya especially maundu makonainie na wio na wio wakiri igire wega muno na gitariria niki riu ni tugikinyite uhoro wa kumenya wiru ino kana ni valid kana no ikorwo valid, ni maundu mariko mangikorwo meho nigetha wiru ino ihote kwirugamia no na gituika ni challenge ni tukiuga ati wiru yo yari valid na twerwo mwana ndagiandika kindu gitagwo a valid will ona angikorwo ena indo no ningi no angigikinyia miaka 18 aturie ni ta appendix codicil ni ta appendix. It's an annexure wa nyitithania. Very good. Ugiciria nyitete muthikiriria ni nyitete wakiri twakorwo tugitirithia uhoro wa validity ya kindu tureta will. Creation of a valid will. Na toga one issue iroragwo ni capacity ya mwandiki wa will. Ni akinyaniretie ikiro iria ciendekanaga ni watho. Na toga undu umwe ungituma mundu ndagakorwo akinyaniretie ikiro ni age. Toga as a general rule, mwana wothe utakinyetie miaka 18 no andike will, no will ndingikorwo invalid. Undu wa keri tukwaragiriria ni uhoro wa mental capacity. Na touga mundu othe meciria make matari makinyaniru no andike will, no will ndingikorwo inginyaniru unless maundu macio matatu twaria ni makiriho. Understanding is sawa, memory yake is sawa, na ku understand the nature ya undu uria areka nayo ti affected. Na ni hari case ya thiete igoti-ini one time ya issue ya mental capacity. Muthuri agathie akandika will, akanengera indo ciothe mwana omwe, na hidio anengeranaga gugikorwo ni ari murwaru ari thibitari akiandika will iyo, na thutha wa guthuthuria gukimenyekana
mũrũri mũrĩa arwarĩte no athiĩte ka affect brain. Yes. Na koguo capacity yake ya gukorwo igitauka maundu hindi ya heanaga indo gugituika ndingituika verified. Yes. Ni tondu gutiari na evidence ya kuonania ati kana meciria make hindi andikaga will kana murimu uyu no akinyite brain ni ukamu affect. Na koguo will yo gugituika ti njega. Yes. Ni tondu murimu uria arwarite ni murimu moru muno wa hutĩtie gicunjĩ kinene kia hakiri ciake. Na koguo ona indo icio iheanĩtwo guo watho kana igoti rikiuga will yo ndingikorwo ikiricognize as a valid will. Yeah. But ni kuri watho general ugaga mundu othe urandika will watho umu consider ta mundu ina meciria mega. Koguo mundu othe urandika will watho ugaga mundu ucio sawa sawa biu. Riu nyi mukapuruvu ndarari sawa. Riu nyi ni nyomo mundu uria urauga mundu ucio ari murwaru meciria no wagerirwo kuruta evidence. Yes. Ya kuonania ati nima mundu ucio ndari murwaru. For example toyo wandikaga will hindi no ari murwaru. Mundu uria urauga meciria make ni mari affected da understandaga maundu, then ucio no wagerirwo ni kuruta wira wa kuonania mundu ucio da understandaga. Maybe ona no urehe wira wa kuonania maybe kinya ritwa riake ndaririkanaga. Yes. Maybe ona indo ni kwirwo erirwo indo ciake ni ici na ici kana maundu ta macio makonania ndakinyiritie capacity iria watho ugaga. True. Now the third issue ya capacity ni kindu twitaga insane delusions. Insane delusions ni ukoraga maita maingĩ na maingĩ ni kuri andu makoragwo na beliefs very weird. Yes. Ati mundu normal kana mundu uria tungi consider normal. Yes. Ndangĩkorwo na beliefs kana na meciria ta macio. Ugakora mundu he mundu wĩtĩkĩtie ati for sure mundu ucio ni ararogwo. Na agaikara oi uguo ni ararogwo ni tondu wa maundu maria either we areciria matiagĩrĩire. No gakora maundu maria maratuma auge mundu ni kurogwo ararogwo. Mundu nomo ndagiuga maundu ta macio. Icio nicio twitaga insane delusions. Very strong beliefs. Yes. Ati mundu rational mundu tawe nanie niguo ati tutingikorwo na meciria ta macio. For example no ukore mundu urauga ndakuhe muiretu wake indo. Yes. Ni tondu maybe muthuri wake kuringana na uria muroraga ni onaga muthuri ucio ta murogaga. Kana ni ukora mundu ngeuga uyu mundu no agwa shaitani uyu mundu ena maroho moru. Kana ugakora andu angi ni aria metikitie muno thiina wa kanitha. Ugakora mundu ucio arauga uyu mundu ena roho moru na ndungihota kumuruta uhoro ucio wa roho ucio moru ni etikiririe undu ucio no undu ucio ukimu affect meciria-ini make. At every time ona mundu uria onaga mundu ucio no amwike uru. Yes. Titondu ni kuri ndo amwikite no beliefs iria nacio ni cikinyete handu ri no gutike mundu meciria make ti mega ni marwaru. Na koguo mundu agithondeka will hindi iria ari under that delusions hindi iria ari na beliefs icio will iria agithondeka affect distribution ya indo ciake no ikorwo itari valid ni tondu wa that condition. Koguo no muhaka again o confirm kana these delusions ne shira affect again maundu maria matatu tugire. Yes. Remember when you talk of mental capacity olarora capacity ya mundu ku understand maundu maria areka na indo ciake. Yes. Na muheanire wa indo ciake matari affected agikorwo matire affected wiru ya guthondeka even if ari under that insane delusion. Yes. Then no ikorwo iri valid. No kungikorwo na evidence ya kuonania nima mundu maundu macio eciragia kana beliefs icio ari nacio ni cia mu affect ria kiandika will then that will can be invalidated. Koguo hindi ria rorwa ndeto cia capacity, that is question number 1. Yes. Mundu uyu ni ari no kinyaniru wa kuandika will. Muthuri ucio akiandika will ri maundu maya matatu mariho age yake ri ari na miaka igana. And again ukirora ndeto cia age, being too young is an age factor. Yes. But being too old also no affect mundu. Tondu ugikora mundu ni akorire muno agakinya kiwango kiria twitaga ni senile. Yeah, senile. Mundu ucio ndarahota kinya kumenya
ate kinyathi kumugeithia no akoririe no mundu ucio ndangiandika will niguo mundu ucio no igwo kirathi kimwe na mwana uria utakinyitie miaka 18 ni tondu capacity yake ya meciria ni affected by age. True. Na no ikorwo affected by diseases and sicknesses. Koguo that is number 1 to determine will ni valid kana ti invalid. Lola capacity agikola capacity ho then ugathie to the next level. Yes. Issue number 2 other than capacity ni kindu twitaga knowledge and approval. Knowledge and approval. One kuga umenyo approval die ne kuga tungemiuga atia na undu haroka gwitikirika hau gwitikirika ati mundu uria urandika wiru ri ni aramenya niki arandika. Yes. Content ya wiru yake ri ni aracimenya. Ati wathi paragraphs ya wiru ri disposal ya mwiri ri mundu ni aramenya ni maundu mariku arandika haria. Yes. Na maundu macio amamenya ri ni ama approve. Yes. Ni ama hitokia na njira ya kwiyendera. Iyo niyo tugaga knowledge and approval. Na akoragwo na mathina maingi muno na nitukuona niguo ni tondu watho ugite wiru yothe yandikitwo na njira ya coercion ta kuhinyiriria mundu gwika undu kuhuthira force. Yes. Ku force mundu gwika undu kana wiru yandikitwo na njira ya mystic. Mundu uyu ni maundu maria eciragia areka ti mwareka. Kana wiru yothe yandikitwo na njira ya fraud. Yes. Wiru iyo ndiri na knowledge na ndiri na approve. Na nitukuona ni atia ni tondu mundu akwira no muhaka akwira kibango guo akwira no andike wiru ati indo icio ciothe no andigira niguo ni ukwandika indo icio no atiga no ndu na andika na njira ya kwiyendera. True. Na koguo maundu maria wandika haria ona ukimamenyaga ndu na ma approve. That is number 1. Na koguo hindi ria turarora horo wa knowledge and approval hari maundu maiganona makoragwo mari under that subject. No ndu wa mbere ni kindu twitaga time of knowledge and time of approval. Yes. Nigetha urore kana mundu ni amenyaga maundu mari andikaga ri na kana maundu macio ni amahitukirie ri uroraga kahinda gake kariku. For example mundu no akorwo akiuga ta example ile tukuheanite ya muthuri uyu waheire indo ciothe mundu umwe mwana wake omwe ukorora hindi yo meciria-ini make maratuika mari marwaru ri marwarire ri. Yes. Na akiandika maundu maciandikaga ri ni amenyaga kana kahinda karia andikaga ri ni kahinda kariku niguo kana ni hindi iriku agirirwo ni kurora nigetha umenye kana u confirm kana u conclude ati mundu uyu ni amenyaga na ni approve ire. Na watho ugite kahinda karia mundu aroragwo nigetha gutuike uyu ni aramenya maundu ni kahinda ga gukinya ni ura sign wiru iria. Yes. No ukorwo ukiambiriria kwandika maybe ona ndu understandaga maundu mothe niguo no hindi iria urathie go sign ni ura understand kila kitu ni uthomete wiru iyo ukame understand no ka approve. Yes. Koguo ukorora time of knowledge. Yes. At the time of approve. Na time yo ni twauga ni time ya go sign niguo mundu uri agi sign haria ri meciria make mari affected tondu haria urandikira ri na haha turagia na approval ri maundu kana mahinda macio no makorwo matiganite. Yes. Na njira ici ithatu. Number 1 no ukore mundu tiwe wayandikira will niguo tari for example no uthie kwi wakiri umwire ndina migunda eno niguo na ndirenda umiandike wiru githemba giki na giki na giki ugatiga wahe wakiri instructions that true na nwarikia wakiri nake agatigwo akiandika will no wauma avici ya wakiri wainuka ugathi ukarwara meciria magatuika affected niguo na nwandikithia no tigira wandikithia will koguo hari haroragwo ni hindi no kuheaga wakiri instructions ri. Yes. Uma murwaru that is an exemption ya general rule area ya ati ugi sign no muhaka ukorwo meciria maku
nĩ mega nĩguo na nĩ ũra understand no ka approve maũndũ nĩguo no angĩkorwo gĩcaĩ ndũramenya rĩ no hĩndĩ ĩrĩa waheaga wakiri instructions nĩ wamenyaga wiru ĩyo no ĩkorwo ĩrĩ valid koguo so long as wakiri nĩ arũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa wamwĩrĩte then wiru ĩyo ona angĩkorwo gĩcaĩ na hakiri ciaku kana meciria maku no makorwo marĩ affected kidogo igoti no riuge nĩ valid. True. Another way nĩ hĩndĩ ĩrĩa wiru yathondekwo ti wakiri no nĩ mũndũ ũrera agakwandĩkĩra nĩguo for example either mũndũ ndarĩ na ũhoti wa kuona na koguo athiĩ era mũratawe kana era mũndũ ũngĩ ona kana no akorwo nĩ wakiri nĩguo amũdictatĩra amwĩra nĩ ndĩ mũgũnda Kamuru mũgũnda ũcio mũhe Kamau nĩguo nĩ ndĩ ngari fulani ngari ĩyo nĩ ndatigĩra mũtimia nĩguo na koguo hĩndĩ ĩyo ũraheana instructions icio ndũrĩ na thĩna koguo ũngĩcoka ũgĩe na thĩna later na mũndũ ũrĩa waheire instructions aciandĩkire exactly ũrĩa amwĩrire wiru ĩyo no ĩkorwo valid tiga gũkorirwo na maũndũ mangĩ mangiumĩrĩra. Now ũndũ ũngĩ wa gatatũ wa time of knowledge na approval nĩ kĩndũ tiugaga hĩndĩ ĩrĩa ũra execute either ukorwo ndũrĩ na ũhoti wa kuona kana ndũrahota gũthoma kana tondu maita maingĩ rĩu wathiĩ kũrĩ wakiri akwandĩka na gĩthũngũ na rĩngĩ ndũĩ gũthoma no wakiri ona angĩkorwo ndũramenya nĩkĩ kĩu kĩandĩkĩtwo nĩ ũmũtarĩirie ũrĩa ũrenda wiri yake yandĩkwo na arĩkia kwandĩka agũthomera wiru ĩyo akwĩra ndandĩka ũũ paragraph number 1 ndauga ũũ paragraph number 2 ndauga ũũ then wakinya harĩa thĩ ũga confirm atĩ maũndũ macio wakiri agũthomera nĩmo waugire mandĩkwo hĩndĩ ĩyo nangĩkorwo ndũra understand nĩ tondũ wa kũremwo nĩ gũthoma kana nĩ kwaga kuona kana maũndũ mangĩ wiru ĩyo no ĩkorwo ĩrĩ valid angĩkorwo time ya execution nĩ wathomerwo na nĩ wa explainirwo koguo maũndũ maya rĩmwe nĩ mokaga makagucania nĩ tondũ by the time mũranditamaini maũndũ maya nĩ mũkinyanĩtie igoti-inĩ nĩ tondũ kũrĩ mũndũ ũrauga mũndũ ũcio akĩsign ndarĩ meciria make matiarĩ mega no akorwo wiru yathondekirwo nĩ wakiri na akĩheana instructions meciria make marĩ mega koguo by the time mũrutĩte evidence ya kuonania ũguo nĩ mũtwaranangĩte igoti nĩ mũthiangĩte thengiũ wakiri na ona hena mũndũ wĩ kũrĩa Boston wĩtagwo Wahu na arakĩũria rĩu ũhoro wa capacity ya kĩmeciria rĩ na githĩ gũkĩbatara nginya report cia ndagĩtarĩ na ndũĩ nĩgetha rĩu ngĩkĩprove atĩ nĩma mũndũ ũcio ndakĩrĩ mwega kĩmeciria nĩguo aroria akoria kana hihi maũndũ macio no nginya gũkorwo na report icio cia psychiatrist kana maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Hĩndĩ ĩrĩa gwakinya nĩ kũruta evidence kũrutagwo evidence ĩrĩ gũkorwo ĩrĩ convincing enough kũrĩ igoti kuonia mũndũ ũyũ capacity yake ya kĩmeciria koguo nĩ evidence yothe tondũ mũndũ kũrwara meciria medically no akorwo ĩrĩ different na thĩna wa meciria legally no ũkore mũndũ nĩ mũrwaru medically no nĩ ara understand maũndũ na no ũkore mũndũ ũngĩ ti mũrwaru medically no meciria make nĩ disturbed tondũ no ũhoro wa insane delusions mũndũ ũyũ ti mũrwaru medically no kĩwatho meciria make na beliefs ici ciake aga consider ndarĩ na capacity nĩ tondũ wa beliefs icio koguo rĩu nĩ gũkũringana depending case na case nĩ gũkorwo nĩ evidence ĩrĩkũ ĩkũhota kũ prove capacity ya mũndũ ũyũ. Asante. So rĩu tũkoragia ndeto cia approval na knowledge na nĩ gũkinyaga toguo Muthoni akũrĩtie atĩ nĩ gwakinya nĩ wathomerwo na mũndũ angĩhota gũconfirm atĩ maũndũ macio wathomerwo nĩmo na nĩmo wa confirm ũguo nĩguo kũrĩ na watho nĩ ugaga nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo burden of proof kana nĩgetha gũtuĩke wa kũprove ũndũ fulani rĩ nĩ evidence kana nĩ wĩira gĩthemba kĩrĩ kwendekanaga nĩ igoti tondũ rĩu nĩ gwakinya handũ nĩ kwagĩa na dispute ati mũndũ ũyũ ndonaga nĩguo no nĩ wamũthomeire no kĩmwĩra maũndũ marĩa wamwĩra rĩ nĩ mwasaina harĩa na mũndũ ũyũ ndarona tũngĩtĩkia atĩ maũndũ marĩa asainĩte haha nĩ wamũthomeire na koguo gwakinya hĩndĩ teyo either mũndũ nĩ aheanire instructions
kana ne uga na nitukona twakinya ha formality cia kwandika will no ukorwo wandikirwo will no ndungihota go sign for example either moko nduri namo kana maundu ta macio ukera mundu signira haria urorete oguo no ri na witnesses na kogo no he mundu direction cia go signa na kana no he mundu instruction cia kwandikira will na nduri na capacity ya kumenya kana mundu ucio uguo andika ri tondu andika na language utra understand ri maundu macio nimo maita maingi kiria gwikaga will yandikwo haria thi ni hakoragwo na ka paragraph kandikagwo ati mundu uyu ni athomerwo uga confirm ati mundu uyu ni athomerwo will ino na explainirwo na uga ni understand na mundu ucio aga sign hau hari na ira ago confirm ati maundu macio mandikwo hau ni mama na kungikinya ati ni gwakinya muno dispute ni yathie muno then igoti ni riugaga gukekirwo affidavit andu magathie makehita niguo makauga ati mundu ucio ni athomeirwo na twariho na tukiona na tukiigua na agisaina maundu macio after ku understand riu hau niho woira uria andu menaguo riu okaga ukaruta wira wa konania ndamenyaga na wale angi makaruta wira wa konania nionaga riu igoti rikarora mawira maya meri rikarora ni wira uriku uronania uma gukira uria ungi na koguo riu macio nimo maundu maria maroragwo nigetha gu confirm ati time ya knowledge na approval kana mundu ucio ari sawa so riu maundu macio ni mokaga makururanetie na ni ukoraga for example no ukore another situation mundu ni andika karatathi akandika hari iguru these are my last wishes agacoka gatwarira wakiri akamwira mucio niguo endi wakwa andika will kuringana na maundu macio nyandikite niguo na wakiri agathia akandika exactly maundu macio mundu uyu angicoka meciria make moke makoro riu ni mathogothanire after gutigira wakiri instruction no at the time ya kunengera na these instructions ni ari sawa igoti no rirore circumstances liuge will ino ni njega tondu meciria make matiari affected na will amiandikithirie hindi iria ari sawa kana meciria make mari sound na koguo no nyende twambe turugamire hau tondu topic ire ndirenda tukaingira niguo ni kindu twitaga suspicious circumstances ati will no ithondeko but circumstances they are suspicious ni uracie kuira ukona ya will ino nironeka njega no kuria athondekeirwo na muthondekere uria athondekirwo na ciuria cieho niguo na koguo iyo ire still within knowledge and approval. Asante.